Thirikari yambĩkire kũgeria mũtaratara mwerũ wa mathomo mĩaka 3 mĩhetũku, na rĩu arutwo arĩa makoretwo magĩthoma mũtaratara ũyũ marahingũrire cukuru kĩrathi gĩa kana, no gũtirĩ mabuku ma mũtaratara ũyũ ma kĩrathi kĩu gĩa kana macabithĩtio. Rĩu kĩriga kĩnene nĩ kana arutwo aya nĩ megũkorwo macabĩirwo mabuku ma mũtaratara ũyũ kana hihi megũcokereria mũtaratara wa tene wa 8 4 4. I will do everything possible in liaison with other government agencies, with our partners, both local and international, to ensure successful implementation of the CBC. Maya magĩthiĩ na mbere, mabuku ma mũtaratara ũyũ mwerũ wa kĩrathi kĩa mbere marabatiĩ gũkorwo magĩkinya mathukuru-inĩ marĩa marĩ kũraya kwanjĩrĩria Jumatatũ yũkĩte, ĩndĩ mũbango ũyũ waya kũharagana kuona minista wa gĩthomo Amina Mohamed auma arugũrie thabarĩ ya gũtwara mabuku macio ũmũthĩ, ĩndĩ ndaneka guo thengia ya meharĩrĩria mothe gũkorwo megũkinyanĩire. Kĩhĩnga kĩngĩ kĩgũmĩire mũtaratara ũyũ nĩ ũrĩa thirikari ĩgũkinyanĩria mũtaratara ũyũ guothe bũrũri-inĩ, kuona mwaka ũyũ nĩguo arutwo a kĩrathi kĩa mbere guothe bũrũri-inĩ mabatiĩ kwanjĩrĩria gũthoma na mũtaratara mwerũ. O rĩrĩ arutwo angĩ kuma cukuru 470 makoretwo magĩthomithio mũtaratara ũyũ mĩaka 3 rĩu. I wish to urge all agencies of government, the public, local and international partners to support this curriculum, which holds solid promise for the younger citizens of this country for generations to come. Ona arutani makĩria kĩrathi kĩa mbere matikoretwo magĩthomithio ũrĩa mekũhota gũthomithia arutwo mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo. Minista Amina nĩerĩga kuga mũtaratara ũyũ nĩ wahanyũkirio mũno akĩnyitwo mbaru nĩ acabithia amwe a mabuku na ciama cia gũtetera arutani, ĩndĩ ikinya rĩa Amina rĩgĩkũmithio nĩ President Uhuru Kenyatta agĩkindĩra atĩ mũtaratara mwerũ nĩ kinyagia ũkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.